Rũrũ nĩ rũĩ rwa thagana mwena wa Nyeri rũrĩa rũiyũrĩte na njĩra nene nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kaunti-inĩ ĩno. Na haha nĩho arutwo a thukuru wa Dedan Kimathi University marokete gũthambĩra mwena wa ira thutha wa umwe wa ũrĩa ũĩkaine ta Ezra Mwangi wa Njenga kũhotwo nĩ hinya wa maĩ marĩa maratherera thibidi ya igũrũ na arathererio no aruno ake marahota gwĩthara. Na ũmũthĩ gwatindwo mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa Ezra kũrĩa mũnini wa County Commissioner Nyeri Joseph Mwangi oigĩte gũthambĩra rũĩ-inĩ rũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũgwati mũnene amu rũĩ rũrũ nĩ rũiyũru makĩria. We believe that we'll find the body even if not today because the divers who have been here since morning they've not been able to retrieve it, and we tend to believe that body has been swept downstream. Kũringana na arũgamĩrĩri rũhonge rwa mũtharaba mũtune arĩa maratongoria mĩhang'o ĩno ya gwetha mwĩrĩ wa Ezra maugĩte atĩ nĩ maranyitana na thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri gũtigĩrĩra mwĩrĩ wa Ezra nĩ woneka, no mĩhang'o ĩno ĩngĩritũha nĩ makũhoya ũteithio kuma honge ingĩ cia gĩthirikari. Tũrarongoreria nĩ tũgũteithĩka ũmũthĩ na tũngĩaga gũteithĩka nĩ tũkũrora nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩoneka wa na hau iga igũrũ. Athambĩri arĩa maratabania mĩhang'o ĩno maugĩte kũringana na mũiyũro ũrĩa ũrĩ rũĩ-inĩ rũrũ maĩ maya nĩ maratherera na hinya mũingĩ ũndũ ũrĩa ũraritũhia mĩhang'o ĩno. Nĩ rũriku mũno na rĩu ona ũrĩa hahana nĩ handũ ona ithuĩ tũngĩte mĩoyo itũ tiga ona nĩ kwĩrutĩra ndũngĩingĩra, no rĩu tũrĩ kũigua mũndũ nĩ agwa nĩ tũiguaga ona ithuĩ tũkuĩrĩirwo. Mageria ma kwaranĩria na ithe hamwe na bamĩrĩ ya Ezra nĩ maringire ihiga makĩhoya marĩkuo mambe mone mwĩrĩ wa mwana wao. Ngĩriboti na Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.